gatano GM ri karauga atiriri ndona mundu gwitwo Martha Karua hau hau kienda ni urakiona acio angi ni urakiona mundu gwitwo Gachagua mundu gwitwo Musyoka Kalonzo Fred Matiang'i mundu gwitwo Eugene Wamalwa, the United Opposition neguo time running out for opposition to find flag bearer for 2027 polls. Mathani maratengera ne mathani maratengera ndaguthaitha riu ri kuringana na riboti ino ri othe hatire mundu utarenda giturwa giake othe ni marugana mena icoka niguo mena kiria giothe girabatarania gukorwo makihitahitanira giturwa giki gia president niguo ni ugwati munene muno makiria kuona mung'ethaniro nduri uraiguana in terms of no ukurirukia federa ya mwena wa mung'ethaniro yes na nitukiriga kuona guciria wa ica ikue kwandira ni arenda ni mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua acio angi nao ni magikoretwo ma declare hau kabere no ona kuri oguo ni njiguite mung'ethaniro ni ukoretwo ki insist no kauga ati makinya haria makwiriria ithurano ni makaiguithaniria mamenye no ugukorwo flag bearer tondu ni mara insist na makauga atiriri kioneki kiao kinene ni kuona Mheshimiwa William Ruto niona murango niehera na no he muthathauri wa maundu magi uteti haoretwo Javas Bigambo arauga atiriri ni risk muno hari andu aya gukorwo othe makiuga ni marenda giti ucio ni undu wa mbere wa keri arauga ni ugwati munene muno gukorwo andu aya othe ri gutire na agenda menayo marauga ati agenda ni kuinukia mutongoria wa bururi uria uikarire giti kwa ihinda riri akamatara korona mukoro na agenda iria mugo propel iria mugo korwo mukira wa njiko kana muingi ithue turenda gwika no makoro makiruga magikinya ikinya inene muno gi siasa no ugiti atiriri kioneki kiao ri ni ta kioneki kiria mundu akoragwo nakio mwana niguo wona kioneki kiu gia I want to be president I want to be a doctor no jede gukorwo de pilot I want to be this and this nita kioneki kiu no gikonekana atiriri hatiri undu ureka gutigirira ati kioneki giki ni giaka atia ni giakinyanira hatiri undu ureka hatiri issue uraririria ya kuonania atiriri ati niere nigugarura maundu angikorwo Ruto akoretwo agiko uri ni gugarura na angikorwo no ririkane senator wa Busia Okiya Omtatari ni umwe wa aria of course ni akoretwo akiregana na President Ruto no ni akoretwo akiregana na mwena wa United Opposition ni undu wa horo cio wakorwo kiuga GM gukorwo ati matire na agenda kira turende no kuinukia gukorwo mukiuga ati no kumuinukia on what basis you're right muramuinukia ne gitumi ne kireko muroka na solution iriko what are your agendas manifesto cianyu ne iriko guciria cio ni undu uraga muno makiria no gwiciria muno uraumana na hihi tutiramenya kana kwina jatukano ciakwa kuigua na atiriri we have narrowed down to this ni undu ringi othe ri ni marenda na mararugamana kumia kiongo agikorwo tini ri it's either me or no one gisiasa ti hauthu na ni ugwati uria munene ndrona ri ni andu aya o mundu ugeni arenda o makiugaga tari itheru ri wikore haria thutha-ini wona andu akuru ni makwira uguka hao kinyete ri ndungi step down na hena thina ungi munene muno hindi ria Rigathi wa Gachagua eriga nja wa bururi ri ni tuonire arumiriri ake amwe makirarakwo muno makiugaga ati hena andu amwe metereire Rigathi wa Gachagua arute the donkey work amahurire
kwita kuhura hianyu kuria kihingo ria thundu athia atheretie athia mahurire amehereirie mitare o mahituke o moke mahitukite manengererio gite ona silver platter makauga gutingihote koguo tondu kwaria mono ngirora ri thini wa andu aya atandatu marenda toni atandatu thini wa United Opposition aria marenda gutuika flag bearer ikwaria Marigathi wa Gachagua ni araruta wira no ririkane no marongerereka tondu muthenya wa ira ri ndari kuria mwena wa Ngong na mundu gwitwo mutongoria wa Safina mundu gwitwo Jimmy Wanjigi uririkane utongoria ucio ukoretwo uri rungu rwa mundu gwitwo wakiri Paul Muite koguo he officially handed over utongoria ucio kuri Jimmy Wanjigi na arataririe maundu maria egukorwo agikira a Kenya agikorwo ni uhoro wigie ugima wa mwiri agikorwo ni uhoro wigie kurehe mogaruruku thiini wa ruhonge rwa borithi arataririe mau mothe koguo ni ukuona na no kuongerereka marongerereka kana ithaburia aria mari megukorwo thiini wa kihitahitano-ini gikiri no kuongerereka no hatirauma a very clear agenda. You're right. Yani atia mugwika utiganu na in fact ndiraiguire Jimmy Wanjigi akiuga we ona drauga one term arauga half term na ndiraigua ori andu muingi atiriri kana inyumwe na mbia cia gweterera ati nginya William Ruto arikie miaka eno 5 koguo ni kaundu very interesting na mumbi siasa ni interest siasa ni interest siasa ni interest uga ni interest nake he kaundu kagiuga interest the only permanent things in politics ni interest na betrayal mau ni maundu consistent dukaga maundu matakaga thini wa siasa no ati uge uyu ni thu uyu mauti maundu permanent ati uge uyu ni muhunjia uyu ti permanent ati we atiro maundu permanent mau meri no maundu permanent nguri ndo ndona mundu gwitwo Karua hau gatheti-ini yo ni hau ri na turakimenya niwe wari kiria wa mundu gwitwo running mate wa mundu gwitwo Raila Odinga ri rita riri tondu akiri thiini wa United Opposition ri handu hake ni hariku uramwikira ithabu ririku we akiuga ri ni arauga arenda giti gia president. But in my own opinion, gwakinya haria kabereri gwiciria ena chances cia iguru muno cia kuheo giti kia running mate. Na mani mo mathabu maria ndirekaga. Ndina andu igana na tugiteithania. Probability ya opposition, United Opposition kuruta flag bearer kuma Mount Kenya kidogo hivi. Flag bearer. Yes. Na in case dekaruta flag bearer kuma Mount Kenya no ginya mahe Mount Kenya gite powerful tondru menye Mount Kenya thini wa United Opposition niyo ina kura iria nyingi muno na riu angekoro ne kahe Mount Kenya gite powerful thini wa equation ino ya United Opposition mundu uria munene muno gesiasa wina icokane na muno gwiciria na Martha Karua tondu argument ya kana Rigathi wa Gachagua ni agakorwo ire feini ndiramenyekana wega tondu menye article 99 ya constitution yugite ndungirugama no agikorwo du create avenue ciothe cia iria cieho no rugame no article 77 ya katiba yugite once wa impeachwo ndungirugama giti na nikio urona mumbi o mundu ariona uri arauga tondu hena article igire cia katiba iratukania andu na riu ndiui gwakinya hau gugathia atia hena article 99 irauga ngikorwo ndurikitie avenue ciothe cia gwetha kihoto giaku no urugame article 77 irauga angikorwo ni impeachetwo you cannot hold a public office koguo ni tugweterera tuone ni atia no aria marageria ku justify ri ni marauga angikorwo Rigathi wa Gachagua ni viable kurugama ri niki giatumire Sonko agirio kurugama na ndarikitie avenue ciothe cia gwetha kihoto ririkana Sonko nginya thaa ici shira wake bado urio igoti East Africa agitetia impeachment yake koguo
na njiguaga kiwatho ciragwo na ũngĩ ukahiananio na uri ucio wakorirwo giciro koguo hihi mahota kuhuthira ciro ucio wa Sonko. Haya nitugweterera tuone uria maundu magakorwo makiyumiria. Haya nitugukorwo tukimurika uria mwena wa mung'ethaniro gukorwo kiarira kadi ciao na ndama ciao. No tukirora karatathi ga gatandatu ri hano horo wigie gavana wa Murang'a aniguo ici ndeto ri ndiramenya kana andu ni kurara mararora muno into kiria maundu matariho no uririkane ati gavana wa Murang'a ri ndakorirwo agithie thini wa Murang'a wetitwo atongoria kuma mwena ucio State House na nä ndeto hihi ikoretwo ikirurumura mawoni matiganite hihi kuonania ati we gukorwo ategwikinyia ni kuonania ati ndiranyita mbaru thirikari ya President William Ruto wethire na mbere na tabarira ciake cia uthii wa na mbere uririkane oro hamwe no guo ri atongoria thini wa county yake officers from the executive matiakorirwo nana gutire no mwarikuo wakorirwo agikinye thini wa mucemanio ucio rugo akiriga atiriri kai gitumi ni kiriko muthenya wa Friday tukimuramura magatheti ri andu ngiri 3 maumite kuria gwitu Murang'a Mari State House. Yes riu kaundu gaka niko kararehe rugari tondu mundu gwitwo ndagitari Irungu wa Kang'ata gavana wa Murang'a ndathire no nioririo kariki munene atia we ni atheririe wega na akiuga nie ndietitwo toguo wiki ni kwari mbere andu amathire last week on Friday. Yes. Last week but one on Saturday ni kuri atongoria mathiete State House kuma Murang'a ni undu wa gubanga o makiuga ri maugire mathiete kwariria horo uthii wa na mbere na ngwiciria hihi nginya no horo wa icera riri ya guthie State House na bado nginya muthenya ucio ri gavana Irungu wa Kang'ata ndari kuo gavana Irungu wa Kang'ata orio ri arauga atiriri kwa ihinda riri ri ni ihinda ria kurutira Wanjiku wira uhoro wa andu matibatie gukorwo magekirira uteti andu matibatie gukorwo magekirira uteti yes. ni ihinda ria kuruta wira na gwono akiuga gutire mundu wathiete gatheti ni iramurika kaundu ka riri uria andu acio makoretwo mehakui na thirikari ri makoretwo makimu attack openly. Yes. Taru ni raheana kwa muhano he muthenya deputy president Professor Kithure Kindiki eriga haria Maragwa kwa na graduation shukuru etagwo Murang'a Technical Training Institute haria Maragwa ni thukuru ngumenya na hindi deputy president athiete ri Kang'ata ndathiete uria wari kuo ni munini wake mundu gwitwo Munania na Munania hau ni athonjeirwo muno ni Betty Maina ni mubunge wa Maragwa na women rep. Yes. Na makimwira gutire wira murutite na makimwira inywe in fact gitumi kiria giratuma njohi icokereri guku Murang'a niwe na gavana waku tondu inywe ni muinywe mura license ba guku Kiundutho hindi ya deputy governor arugamire icio ndaririe na ni nguririkana na he muthenya na muthenya ungi gukiriga gukorwo na anake moragirwo haha mugunda wa mananathi na ni ndonire mubunge women rep akiuga governor wira waku ni gwika zieta wate ici cia wira waku ni kwaria horo wa migunda na ki no anake nduru rario horo wao koguo ni andu makoretwo magiukanirira na mumbi ngwiciria gitumi kiria giratuma kaundu gaka kamurikwo ni riri mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata ri ndaire arauga one term ndaire arauga two term ondo umwe na mundu gwitwo Ndindi Nyoro matiri marauga one term kana two term koguo any move mareka no nginya murikwo muno. Okay. Tugukorwo tukimurika urio teti ucio I think mahinda maya ni mahinda ma gukorwo tukimurika na kinyi nginya kuria mutongoria rathie one step
1+1 in fact tare nginya kaundu gaka ka irungu aka ngata guthie mathiko guku Kiambu twamonire mathiko-ini mithenya iri andu agethauri age utetia no ria maragetaura thiko ici nginya oya mwageithania na mundu hena kaundu ndaonire governor wa Matangi ndaheirwo kanya gukorwo akiaria kuu ndiramenya kana mundu gwitwo no ari guku muthenya ucio Mande Oscar nyakuria magithatha urande twecio no uguo urauga ni uhoro wigie riri gukorwo tukimurika maundu kaundu kanini tu mundu gwitwo governor wa Embu Cecily Mbarire no wakorirwo kiheo kanya nigetha I introduce my governor and you like it's in mureka maundu maya thini wa county ya Kiambu gitumi gako hakuhe Matangi kanya ga kwaria ni kiriku mathiko-ini koguo ni kuona atiriri ni agutite enough guka mathiko-ini make na reke ngoro ndoma Mumbi event oyo the president arathie gutiri undu wikagwo ati na kiguthukirwo ni kaundu gakoragwo gabangitwo koguo kugeria guconorithia governor wa Matangi ti kaundu kega haya na nato gukorwo tukimurika mundu gwitwo governor Kang'ata migendere yake thiku ciguka tuthie karatathi ka mugwanja na ihenya muno makiria nigetha tumurike ngathiti ya Standard niguo governor wa kaunti ya Naikuru ri kuria nyimite ri mundu gwitwo Susan Kihika banks on Ruto Raila alliance to break one term jinx ate mundu gwitwo Kihika arehoka ati ngwataniro ya mundu gwitwo President Ruto na Raila Odinga ni gutuma atwike governor wa mbere kaunti-ini ya Naikuru gukorwo agitungata tamu icio gukorwo 2 term gukorwo agitungata 2 term uririkane mundu gwitwo former governor mundu gwitwo Kinuthia Mbugua aria waingirire thiini 2013 ndahotire gukorwo akiretain utongoria ucio ni amugirwo ni Lee Kinyanjui na hindi iyo ari mutongoria NTSA boss hindi iyo na uririkane tutire twakorwo na governor county-ini ya Naikuru uraserve matena meri mothe meri ukoretwo moja unaenda koguo riu ri mundu gwitwo Kihika ri arehoka ati ngwataniro ino ya president na Raila Odinga ni kumuteithiriria akorwo agika ati agitungata matena meri hena atongoria matiganite mara hitahitanira giturwa kiu hena uria wari CEO wa NHIF mundu gwitwo Geoffrey Mwangi na ni mwirega gukorwo nake ni twirega gukorwo nake haha ni tugwibanga tondu riu ni umwe waria maranyotera giturwa kiu na ngwiciria ni atengeretie mundu gwitwo Kihika muno koguo ndiramenya kuringana na mwoni maku ni mariko kana is it enough for Kihika akorwo akiga mwihoko wake hari ngwataniro ya Raila Ruto ririkana Naikuru ena makiria ma 1 million voters uririkane ni county a very diverse tukiaririria uhoro wigia gikorwo ni nduriri iria ciikwo wi Gikuyu wi Kalenjin Luo Luya tutukanite ku ithuothe koguo na nigi tukiuga uhoro wigia icigo cia Mount Kenya ni tutaraga Naikuru ni tumitaraga ni undu wa uririkane haria Naikuru yambiriirie Naivasha you're right Naivasha ni Gikuyu gukoguo Naikuru ni kuri Joro there's so many Kikuyus koguo ndiramenya ri rucio rwa Kihika ri rutari atia wa mbere umenye Kihika ni mundu ukoretwo siasa-ini ya Nakuru wa kahinda kuma speaker yuka senator mwaka wa 2017 2022 agikingira governor kura yakwa ni ya Murang'a no ri ni ngiikagia ndurumeni ngarora na Nakuru onoko ni tukionaga ni ndukanu ri agikuyo toguo auga ni aingi na nie ni uria nguga ni ati Susan Kihika ni afatie ke mathabu make wega muno kuringana na we urona ati ndiraumukania ihahuthu tondu ri kwina ngunyangano ati mundu gwitwo Lee Kinyanjui ahota gucoka gutia giti kiu
na bado no wake ona kuna mundu uretwo Geoffrey Mwangi Gitau, former NHIF CEO. Na gioteti ni Kinyanjui ti muhuthu. Ti muhuthu. Na mundu anakorwo giti-ini umenye ni ari machinery yake. Na nio kuri ingeingira nako niguo kuringana hihi mundu tali niguo kuringana na angikorwo ni kiama kiriku kurugama nakio tondu ukieria na andu angikorwo ni Naikuru ri ni makoretwo makiuga ukaigua makiuga kaboyo no ru ugakirora atiriri andu aituria ni marika mutugo ga gukorwo kiama koguo ndiramenya lina keri nitugweterera tuone na makiria nitugweterera tuone tarau kwina NDC ya Jubilee yetereirwo muno mweri 26 I think next week on Friday yetereirwo muno gwiciria hena maundu meri ni ndrona me kurumura siasa muno makiria gicigo giki NDC ya Jubilee na ithurano cia by elections tondu darora kiria ri darora NDC eno ya Jubilee ri Secretary General ni ara insist mundu uri ukaingira kou no nginya wonanie message ni urari invited na ngwira kaundu he andu ndrona magiteite ciama-ini kana I mean yona hihi mundu nominated no ni tweterere Okay. Sawa sisi yetu macho tu tugithiaga na mbere mbere ya tumurikite gatheti ya Standard ri ni wega ngoro ngimenyithia mwirorori uhoro wigi sawa milking jelly on ground na kamemere mari hamwe na Pwani Oil ni marakorwo ni marera murimi wa thini wa mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu oro hamwe na matura maria marigicirie uhoro wigie monanio manene muno makiria ma Sawa Milking Jelly Dairy Clinic magakorwo haria Githunguri Stadium ni muthenya wa muthenya wa tariki 19 magakorwo kuo kana megukorwo kuo muthenya wa umuthi Njunge Muhera ugutigirire ni wakorwo gikinyia mweno cio kuria mwena wa Githunguri Stadium gutigirira ni wakorwo ukigunikana motaro oro hamwe na monanio Sawa Milking Jelly kuma kuri Pwani Oil ororikane ati maya ni maguta makoragwo mari mega muno makiria ni soft na ng'ombe yaku ndingihitha iria oro hanini na ureheirwo ni Pwani Oil mokita na indo nyingi muno makiria gutigirira ni wagunika agikorwo ni fresh fry cooking oil maguta mega muno makiria Sawa soap thabuni uheaga freshness all day Ushindi soaps agikorwo ni Afrisense maguta maria mamenyagirira ngothi yaku na njira njega muno makiria Ditrex antibacterial soap ya gukumenyerera kumana na germs na njira njega muno makiria koguo wiyumirie nigetha ukorwo kigunika na ndetweno ni gukorwo kinyitanira na gatonye wa Mbugua oro hamwe na MC Coconut nigetha maundu makorwo magirire na njira njega muno makiria ririkana maya mothe urugamirirwo ni Kameme FM, Kameme TV, Milele FM, Pwani Oil na oro hamwe na Githunguri Dairy. Asanteni sana niguthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. JM ngiaturikia gatheti-ini ya Standard hanini tukorwo tukimurika mamwe ma maria matamburukitio na ihenya mbere ya chamwa tuigatite nima The Standard ndirona ma president kana aria mana tungata thini wa maburudi matiganite mararigwo one term gitaro-ini kia Africa mararigwo one term wind of change wave sweeps Africa as incumbents are shown the door after one term atongorie gukorwo makionio out nature thutha wa gutungata tamu imwe na ni undu ukoretwo ukionekana muno makiria kuma agikorwo ni mabũrũri matiganite maria maragwetwo thini wa Malawi nyurakorirwo kiona uria Lazarus Chakwera ni maundu marakorirwo magithie na mbere mwena ucio hena nginya amwe magwetetwo thini agikorwo ni uria wari president wa Botswana Mugwesi Masisi atungatire kuma 2018 nginya 2024
Kirwo Macky Sall uria wari president wa Senegal 2012 ginya 2024. Nana Akufo-Addo uria wari president wa Ghana 2017 ginya 2025. Fit ya mundu gwitwo Lazarus Chakwera tutiri turamemenya wega muno makiria no kiro wori ai ndiratheka ni undu wake gukorwo akionio kana ni ekuonio out ni njai no hena karatathi gaka ni gakariku gaka gakiria gaka gata taririo horo uyu muno wega karauga atiriri kwa ihinda iraya ri hena maundu makoretwo me certain muturire-ini ati maundu guaranteed maundu andu mamenyerete maundu mahanikaga gwo kawaida magoti yes igekuo na undu koretwo ho ati ginya tukona tari kawaida nginya uhanike ati mutongoria president waingira giturwa-ini kiu ndiriro kenda kuma 2 term 3 term 4 lazima we giturwa kiu provided ni weiga ballot ni weiga ballot ni waigira 1 term ni waigira 1 term ni watonyia kuguru bas uko sawa wewe no riu ri haya guthukite maundu maronekana gukorwo macenjetie muno makiria ati mundu gwitwa riri hena dictator wariho mundu gwitwo Joseph Stalin augire atiriri andu nio maikagia kura niguo no kura icio ri hatire undu ciekaga atia ciutururu ciugaga undu ciugaga andu aria mataraga kura nio makoragwo magitua matua tinyo muraikia kura aria maratara inyu no mwikie kura no mwithie mwikie kura no aria maratara nio makoragwo makidecide no riu kuringana na uria tukoretwo tukiona mabũrũri-inĩ matiganĩte Malawi turona na derse wa president wa Malawi ri kama kaone gathaka Chakwera nuna ena portfolio cheka muno bonge la portfolio nuna uria ginya ari athiete ginya gikorwo ni theology school ati ari muhunjia munene muno ona he ungindiraiguire gwituika atiriri ndiu kana ni bururi uriku ati akuwa Bible ingirunda mundu akienda giti Kenya kana ni Botswana kana niko ucio akuwa Bible ingirunda mundu ti wakuraihu ucio izi rekio kinyie hau riu ri president wa Malawi ri nguratuika ona kigacira gake kari kau ni muhunjia ni mundu waheaga andu kiugo nginya andu makambia guita maithori andu makiona reke tuthure o wendete Ngai we reke ingire giti-ini ndingirire ri hau akiamba akiringa ma minister atandatu ma relative ake andu akwa mucii andu ao kuma hau 70% ya andu aria aheire ite cia executive kuma ruriri rwao yenda andu maririte mone karugano kau kana he undu marakona akiringa andu akwao undu ucio ngi gikiro kia ungumania gikiongerereka riu thaa ici ri kuronekana te gwika ati tate gutobora na ginya report ino netaririe uhoro wigie angikorwo ni hena mundu urauga atiriri bururi wa Kenya uraringithanio na mabũrũri maya tondu netaririe ginya uhoro wigie bururi wigie mundu gwitwo president wa Botswana na ikaringithania bururi wa Kenya na mabũrũri maya meri na ikaringithania na uhoro wigie gikorwo ni mirurungano iria tukoretwo tukiona ya Gen Z na mateta riu harakinyire handu Gen Z marakira niguo na riu uri orario ni political commentator Alfred Omenya arauga ati ungikona hena stages ciganona cia andu me agitated andu mena marakara niguo mukarurugana mugekatia mugeka maundu mau mothe ni hakinyaga handu andu magakira makira ri ni undu dangerous muno makiria tondu kihonia kiari President William Ruto it was very basic akorwo akiuga atiri mateta manyu ni maya nigukorwo ngitheria maundu mau mothe no uria kiri atiriri akorirwo akiga maundu maya mothe rungu rwa ragi
rungu nona giko kuhatiriria rungu rwa ragi hatire kihoni ona kiriko akorirwo giko kirio nyumba koguo no kununga kihera kirio kowe yes no menye taru IBC ni rathi na mbere kuga ni marerigirira ni gugukorwo na aikia akura eru milioni 3.3 mekwiyandikithia no ririkana William Ruto ingirete na kura cigana 7.2 million 47% ciaumite ku muthia acio ciaumite ku Mount Kenya hena maundu maingi muno matamburukitie thiini wa ngatheti ino ya Standard chamarajira turikiririe no hena uhoro ungi wigie na tugukorwo tugikiria oro hanini bwana JM tugukorwo tugicokereria tumurikie uhoro wigie atiriri mutaratara wa urigitani wa arutanire kava yao ri ihatikaine tondu marenda gukorwo magikirwo thiini wa rungu rwa SHA tugukorwo tukirumurika ndeto iyo twacokereria oro hamwe na riri 1 billion thiini wa by election kabi ni geguthie kabi tugukorwo tugicokereria kahinda gatari kuraya thie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhaririria monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama mugitumira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingihitha iria. Ni mukeyumĩria inyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri uyu. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Andũ a Tharaka nĩ maharĩrĩirie mwago mũnene wa nyĩmbo na monanio ma ũndũire wao. Nĩ ũgoka ũkenanĩre na bamĩrĩ ona arata monanio maya ma Uragate Tharaka Cultural Festival. Monanio maya magakorwo kĩharo-inĩ kĩa Uragate mwena wa Tharaka Nithi kwambĩrĩria tarĩki 17 o nginya tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ tũcemanie ithuothe Uragate, ndũgatigwo na thutha. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhariririe monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama mugitumira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingihitha iria. Ni mukeyumĩria inyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri uyu.
Alright, tuthiete wega muno makiria ngatho ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV arahuka rikiratha turathie na mbere kurora uria ngatheti citu irauga turathie na mbere kurora ngatheti ya Standard ni twakorwo tukirora uria mafururi matiganite kana presidents a mafururi gitaro-ini kia Africa matengeretio muno makiria vitu zime change, things are not as they were mundu gwitwo JM uguo twakorwo tukiona no heno ndu ingienda tukorwo tukimurika mbere ya tuthiete na maundu maya mangi mari thiini wa ngatheti ya Standard na icigiri ngatheti ya Daily Nation he ndu ingienda tuthathaure na njira ndikiru shock over 1 billion mini polls budget kuria ndikana atiriri kamiti ya ithurano na mihaka IBC ri iratanywo ni gukorwo ikihuthira ciringi bilioni imwe gutabania ithurano cia by elections kana ithurano nyinyi iria igukorwo ikihanika thiini wa icigo bunge itiganite ward itiganite and of course giturwa gia senator county-ini ya Baringo. You're right. Na karatathi ka mbere ri actually kirauga atiriri shock over 1 billion mini polls budget na karatariria uria tukite Twitter bururi uria kigina girathie kiongererekaga angikorwo ni ithurano nene 2027 budget yari 62 billion angikorwo ni 2022 turarithie uhoro wigie githurano kinene giki 45 billion haya 2017 40 billion I mean besha uri irathie na mbere ciongererekete ni uhoro uramakia muingi muno makiria na tugukorwo tukirora uhoro wigie namba ya kana besha iria itanyetwo gukorwo IBC irauga atiriri igukorwo hihi kihuthira thiini wa 2027 61 billion no na ndeto ndiri hau 1 billion re tatutariria atiriri JM kumbwe gwa kuria ithurano ici gukorwo igitafanio by elections icigo bunge ni turamenya of course mwena wa mbere kwina icigo bunge ciganona Banisa yes Malava icio ciothe I mean they come to around the shi hamwere no menye wige wa andu ti the same agikorwo ni icigo bunge agikorwo ni wodi koguo ri gitumi kia 1 billion 1 billion arafu gukona ni atiriri Kenya's elections nimwe cia ithurano iria ikoragwo igitafanio na thogora kana ngarama igoro muno makiria ikiringithanio ni mabũrũri maria mangi thiini wa gitaru kia Africa for instance ukirora ngikorwo ni Rwanda 2017 yahuthiriria 136 per voter per voter 136 shillings per voter bũrũri wa Kenya ri irahuthira like 2022 ri 2000 shillings per voter niona atiriri Nigeria ri githurano kiria kirika kuhanika ri per voter yari 1112 ginya bũrũri wa Nigeria ginya mabũrũri maria mari tumaguthite double iguru witu karigwa atiriri ithurano citu niki cikoragwo ci so expensive na gutigekoragwo ati wathie hau ni ugukiheo ranji ni kaundu ya ubatara gekirwo audit muno na mumbi no maundu mau toga ma corruption waragania no gikiro kia waragania bũrũri witu ni giathire the muno tondu ariri surely bia icio ciothe ri kari kigiki muratumira nakio heno ndo mundu gwitwo lawyer na mutaramu wa maundu megie ithurano Koki Muli arauga atiriri arakuruhania uhoro wigie mbeca ici gukorwo ikiongerereka thiini wa ithurano kana githurano thutha wa githurano heno uhoro wigie trust deficit kana muigi gukorwo utari na mwihoko na honge iria cihokeirwo gukorwo igitafanio ithurano ici uguo ni kuga atiriri JM tondu tutiri na muheko na ABC ri tukongerera mbeca makiria nigetha makorwo maki strengthen kana makihe hinya angikorwo ni mitaratara angikorwo ni maundu mau mothe angikorwo ni uguo ni ra make sense. It is not justifiable. Ate tutire na trust na ABC koguo ri ikinya riu ringi ni ririku
tumongerere mbeca tumongerere mbeca nigetha magathe trust ndĩngĩũka na kuongererwo mbeca ni horo wina kiriga muno makiria no 1 billion na riu maundu maya ni marituhaga tondu wa mbere taru mitambo yo ya guthurana uiguaga ni gwaikara ithurano ici ingi mutambo ucio we out of date ni turabatara kugura system jeru maratathi anga turapokiwa kuma bururi uriku JM re nginya horo wigi machine hihi no to understand rigi ni undu wa technology tutikinyete hau maundu mau mothe no maratathiri maratathi turaprokiwa janeki tutire na capacity ya kumeka maratathi maitu. What is that? Kwa kwihokana no heno horo wigie ndoro wako ya kwihokana heno horo wigie riri me the way I see it na regi ungirora muno makiria agikorwo no uririkana githurano kihituku ni kwari na uhoro wigie gwikwanira uyu ni wohetwo tender ya kurehe maratathi heno horo wigie riri hena mundu urenda guthondeka ciringi riu mundu konete biashara theru muno we ureciria ati maragira nigetha gutigirira atiriri ati ni kwaga no theri mitaratara gutigirira ati gutire na ka loophole no hena mundu murekete hizo makaratasi no ndehe kuma Canada kuma Faraja makitenda gakirikia ni kugura apartment Dubai ekite mathafu makareka ginya besha bere ya hetwo ni ekite mureciria horo wa muthenya wa ithurano na transparency mathafu aramenya githurano giki kirika ngukorwo na meri yakwa tondu ndungikorwo uga ati araiciria horo wa plot ya 50 by 100 tondu ici ni mbeca mahuba mathendi tekia ni gutugukoretwo turania atiriri ni mena igana kana ni cigo iriku ni wega ngorwo ngigweta ciganona ni miena 24 electoral areas na imwe yacio ni Baringo ni undu wa giturwa gia Senate hena National Assembly kuria Banisa ugo wakorwo kiuga giturwa kia ubunge Kasipul uririkane haya Magarini Malava Mbere North Ugunja uririkane ni kiria giatigirwo utheri thutha wa mundu gwitwo CS mundu gwitwo Pio Wandai yes nikio giatigirwo theri ni undu wake haya no ririkane giturwa kia Baringo ri giatigirwo utheri thutha wa gikuo kia mundu gwitwo ria wari Senator William Cheptumo niguo mwaka uyu mweri wa February uririkane ona giturwa kia Banisa giatigirwo utheri thutha wa gikuo kia mubunge wa mwena ucio Hassan Kulo niguo na nena icigo itiganite niko kungiku nigugwetete horo wigie Mbere North na ni undu wa mweshimiwa Ruku waheirwo giti gia CS yes kou kungiri ward ni itiganite ri Kabuchai Chwele Bungoma County na kundu gutiganite imwe ni icio ni imwe cia iria igukorwo igitabanio ithurano koguo ri tugukorwo tukimurika muno makiria na ni wega tugi atiriri ithurano ici tiguthirira haha itirathirira November already twina ithurano ingi cigukorwo igitangathwo ica ikuhi tondu taru ni uronire MCA wa Githurai ni araresignire kiu gitingikwo hamwe na ici ingi kuria mbere ri andu aya ri marenda ite cia MP ri candidate wa DP na candidate wa chama cha kazi ni sitting MCAs ni matigite wira kiu kirikio kiuria kinyeria thaici matitigite na mafatie gukorwo matigite within what period mafatie gukorwo matigite I'm not sure but what I'm sure ni ati ufati gukorwo wi member wa kiama kiri urarugama nakio 60 days before election uguo ni kuga ati 60 days ni ufatie gukorwo tigite wira no gakorwo ukiingira kiama-ini kiria urarugama nakio exactly taru nie ndi kivoi ni ndirarugama na chama cha kazi 60 days before election fati gukorwo ndi member gazetted member na ni turonire kaicio ke yumeria candidate wa DP
mundu gwitwo Newton Karis gugituika ati ti member ndarizainite na ndaingirite kiama-ini kia DP no turona party leader wa DP mundu gwitwo Muturi auga he is a gazetted member wa DP no speaker wa Embu arauga ndari ona marua ma Newton Karis akiresign kuma gwi kiama kiria athurirwo nakio 2022 koguo nitweterere tuone nituge atiriri for instance kuge ni hakinya hau na kuonekane ndatigite taru tomuthi uyu twi mweri-ini wa September so I think ena makiria 60 days ginya thaici koguo thaici hihi no akinyuki tondu mweri uyu ni utigaritie makiria thiko 10 around 10 days October 30 that is 40 plus 26 that is 66 days arena thiko makiria ithathatu akorekite uguo kuhanyuka menya mau ni macira exactly macira megukora magikomplicate I think ha tuga hariri ha thiko irio fati gukorwo urizainite mbere ya ithurano ri ni immediately wa clear ni IBC ni uniguo fati ku resign what you cleared you should resign okay hena undugi guonete haha uhoro wigie mubango wa urigitani wa arutani niguo na riu ri marendekana ukorwo githamio kana makorwo magithamio na makorwo makingirio thiini wa rungu rwa mubango wa SHA ni horo rehete wagagu security yao igie mubango uyu makorwo makiherio rungu rwa Minet makorwo magikirwo rungu rwa SHA he mundu ndaiguire akiuria atiriri o mundu wothe muruti wira wothe wa thirikari ri na indarengagwo SHA niki giratuma gutuike arimu ni mekurutwo Minet matwarwo SHA na already me SHA undu uria wiho ni atiriri arimu ri ni makoragwo thiini wa SHA o to uria mukenya wothe wa kawaida ri uria uingirite thiini wa SHA no ni mari mutaratara ungi kavengi yao special yogima wa mwiri na niyo makavagwo ni Minet itagwo inanagio comprehensive care niyo makavagwo ni Minet na niyo mutongoria wa bururi William Ruto augire ni arenda mekirwo thiini wa SHA no umenyo ndu umwe mumbi gukinyeria thaici SHA ndiri no hoti kana ndiri na framework ya kuofa comprehensive care iyo maheagwo ni Minet koguo kiria guratuika ni atiriri SHA ni kwandandura motungata mao makoro na public service ndita mutaratara wa public service uria riu mariheaga arimu taya koguo gukinyeria thaici matire naguo bado gakirigwa atiriri why the hurry ya guthamia arimu kuma kwi Minet umatware gwi SHA angikorwo bado nduri na framework iyo ya public servant na ni kaundu tugukorwo tugieterera muno to ni turonire acting CEO wa TSC mundu gwitwo Evelyn akiurio ciuria na arakiuga muthenya wa umuthi ni megukorwo na mucemanio na utongoria wa KUPPET na NAT nigetha magerie kurania ciuria na arauga gugikinyeria mweri-ini wa 11 ni megukorwo magite na gikaro nginya na munene wa public service nigetha mone uria undu uyu ukwandandurwo ini okay thank you muno makiria bwana JM ningenaga muno makiria riria twakorwo hamwe nawe utiteithiririe gukorwo tugitaukirwo maria mari thiini wa ngatheti citu uria utongoria urathie na mbere uria ciama irathie na mbere gwika ati kwarira kandi ciacio asante sana gigo kia muthia kuri eroreri muno makiria a Murang'a tukirikiriria njokirie ngatho ari othe matwirorera na makiria nyendithirie aciari akwa me haria Gituamba Kinyona niyo Karanja na Njambi muthenya mwega na andu othe a Kinyona
na Murang'a na majenzi othe bũrũri wa Kenya ri ndimendithirie muthenya mwega na weekend njega eni ona Chamo ungieka mahitia manene muno makiria ungieka kumugeithia Chamo mukira ngeithi kuma kuri mundu ngitwo JM. Yes, thank you muno makiria. Tukigera thiini wa ikereka riu ringi ri ndirona Chamo henaga cartoon kau arenda mwiriri akorwo akiona karauga atiriri, is it political stagnation or a strategy? Ciuria ci hau mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 ni urakiona mundu gwitwo ni muteti hau strategy hau arathie na mbere kwarira strategies ciake ni retirement, state house, Ruto to SHA. Niona mo Kenya hau ri arayuria ciuria nyingi muno makiria cia niki mutongoria uyu arenda atia na ithui hihi koguo ni kaundu tugukorwo tukimurika thiku ciguka. Thengiũ muno makiria Chamo na mwirori ni abatie gukorwo agiciria kaundu kau. Asanteni sana. Ni thiini wa People Daily. Ungienda gukona muno makiria no korwo ukirora People Daily nigetha ukorwo ugikamurika na njira jadanduku hihi muno makiria. Thengiũ muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hau mwena ithuĩ. Uguo ngukoretwo ndakwira ni tugukorwo na ndereti ikonainie na uhoro wigie irio guku bururi-ini. Ni gukoretwo na haha igie ng'aragu bururi-ini, riboti itiganite ikiuga maundu matiganite, ataramu nao makiuga maundu matiganite. Ministry ya urimi nayo ri iri na riboti yayo itiganite. Koguo ni wega tukorwo tukiaraniria na mutaramu akorwo agitutariria atiriri twita bururi wa Kenya ri ni tukoretwo tukiona horo wigie climate change kana ucenjia wa riera. Turugambeire how safe are we? Turi handu hega kana thirikari ni batie gukorwo igitacukia makinya makiria gutigirira ni yakorwo ikihonokia mu Kenya, gutigirira ri ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu. Na hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi ni Dr. Haron Maina Waruwe uria ni mutaramu wa urimi akoragwo hamwe na Hendrick Ball Foundation. Ni akunjira kana ni migweta uria yagiriire. Daktari, good morning. Morning. Uhoro waku? Ni kwega muno. Yes. Rucini ruru. Yes. Ngatho muno makiria ni gwitikira guka. Ni wega ukorwo ukigeithia mwiriri witu na utwire uria wikaga thiini wa foundation ya Hendrick Ball. Ukurura camera 1. Ni ngatho muno Kameme ni gutuhe kamweke gaka ga guka kwaria na andu aitu Akenya wenzetu arimi na aria mariaga irio, tondu tugaga urimi ukoragwo na aria tumeta producers na consumers, arimi na aria makorwo makihuthira irio. Na njuge kuria mwena wa shirika ririra ria Heinrich ni wa Kijerumani ni Henry Heinrich Ball Foundation. Tukoragwo tukirugamirira na githungu agroecology and food rights. Ni urimi utahuthagira ndawa iria nduru na tukahuranira haki ya irio kwi mu Kenya na kuria Uganda na Tanzania niguo wabici ino itu ikoragwo irugamirire. Tukoragwo tukituma ndumiriri cia kugeria gucangira arimi aitu makorwo magikuria irio itarahuthira ndawa nyingi na tugakorwo tukiuga atiriri katiba itu kipengere gia 23 haria ni kiugaga ati kila mu Kenya ni agire gukorwo na haki ya kuria irio iria njega, irio itari na ndawa cia kumuthuru mwiri wake na kuhota kuria irio cirandamana na unduire wake. Turio hau mbere ya tuingirite thiini wa ndereti itu tondu ni wagweta uria mwikaga no horo wigie gutigirira ati ni mohigia a Kenya uhoro wigie kuhuthira angikorwo ni ndawa nduru. Turi hata bururi wa Kenya hoka ni kuhigia a Kenya tondu a Kenya gwiciria kumaga tene ni mamenyerete gukorwo makihuthira ndawa ici ni undu wa ukuria wa mimera na ihenya hihi na ni undu wa itumi itiganite twi hata bururi gutigirira ati ugi uyu ni wakinyira mu Kenya na njira iria yagirire. Turi handu kurigana nawe turi gicunjĩ-inĩ kiriku? Reke njuge ati nyambe njoke hau kabere mitaratara ya bururi uyu kuma iria twagire uhuru ukoretwo ati kuria irio nyingi na tukerwo irio nyingi no ikuririo na mahuthiro ma ndawa na fertilizer iria tumitaga intensive agriculture, industrial agriculture.
no ni turauga atiriri ni twikitio guo miaka na no turaigua tutirahota gukinyira irio ria twagiriire na kugia irio nyingi ti kuga ati kuu nikuo gukuria irio na dawa na uria tweta industrial agriculture ti kuga tugo nigo tukugia irio cia kuigana na irio iria cikuhota gututeithia kuhurana na janga rino ya ng'aragu koguo ni ngatho muno tungiuria ati arimi aitu metikire uria tuonete tiri witu na urimi ndurahota gutucangira gukinyanira uruti wa irio iria turenda bururi-ini uyu koguo tukauga atiriri tutiri turakinyira food sufficiency tuta bururi no kiorona na maundu ma tuko magicenjia riera uria murona uria turauga riu mabadiliko ya hali ya anga kana riu gucenjia kwa tabia inchi kwa riera tukauga ati no baka tucenjie murimi witu uhote kuringana na maundu maria marathi magicenjagia tukauga atiriri tiri witu no tuhote kucenjia uhote gututeithia kwa hinda inene kuhota kuruta irio hatari kindu turongerera tondu tukore tugikira muno no gutiracenjia na niho turarehe horo wa agroecology tukaguhoro wa soil health tugunyo unduire wa tiri uhote gucoka haria wari tukihuthira maundu maria magiru korwo magiteithia centro kuhuthira ta compost horo wa thumu kwateka gucenjania irio cia mithemba tukihandaga tutige muno gufuata monoculture na tutige kuga atiriri mbembe ciagia ati ni tuiganie irio nitukore ginya atongori itu macenjie ni matige kuga ati ria twagia na bump maize harvest ni twatwika food sufficient twagia mbembe nyingi tuigania no turaria irio citu o kundu ni kuruta irio kwa gukorwo gukiruta nigo tugage atiriri aiko ni twagia waru guku mboga mbembe irio ciothe twote kurora bururi ati kiondo kiu kiihurari ni kirahatu irio cingihota guteithia andu na ng'aragu tutie gutegemea mumea uyu umwe ati niguo tutiruga ati na ni kindu gitukwira tucenjie reke njuge haha tucenjie miaririe itu ona turia nene kuria janene ya siasa tuhote tafadhali gucangira what we call food diversity ndikantora igwithania hau no tungita kurwa na ng'aragu wa keri reke anene aitu matigage guthie mathi haria kugaga ati twina irio cia kuigana na hindio marauga ati ni marehe tu mbembe mucere what we call a narrow nutrition base plain igakorwo ni kanini tweriko tukwenda yaramio niguo akenya mamenye atiriri o kire sehemu ya Kenya ni racangira gutuhe irio twi bururi uyu niguo tutige kugaga atiriri twaga irio irimwe ni taru guku bururi ukwaga mbembe ni twagia ng'aragu kweli we ni uguo twagirire na tukimenya bururi watara kuma tumite kuria icua-ini turugamirire githumo tugerete murima guothe twina irio ciothe tungikenera ciothe cingitukanagio ati tuhotage kumenyaga ati irio ici ciatukanio tutiraga all season hatiri kindu turaga twi bururi uguo no gutungita gucangira niguo turari uhoro wa food diversity tari uri kegwe kindu tugitaga silent hunger iyo tugimeta na gikuyu ng'aragu ikirite itonekaga tandu riri urakora kana kanini kana ni karegire gukura tandu kararia calories no gatire na vitamin na mashube yani that all nutrients gatire igania kana kau ni karaga nutritionally gatiotete kana uhoro wa lishe yako ndihotete gukorwo igicangira mukurire-ini wako ugakora ginya andu aria akuru mundu anyuaga tu ucuru kana gakima na gacai gatari na that kind of gatari na exactly gatari na wingi wa nutrients iyo ningi ng'aragu ingi tutararia bururi na ekemeire andu aitu muno twana no rikane kana gakire miaka 5 ge stunted yaka affect muturire wako wothe kuma ni maundu turoria muno tuhote ithui turi twita aria marahota kwaririria horo wa irio tuhote gucangira muno uhoro ucio wa silent hunger na wingi wa irio cia mithemba mingi tokuga mbembe ati ni ukuigwa munene wa taru minister witu akagwa ni twaigania irio no wathi kurora cereal board irio marauga irio ni mbembe hihi gitumi kia gukorwo makirongoreria gikorwo ni horo wigie urimi wa mbembe ni uriku na ni atia magi diversify hihi ni maragio guo kumana na hihi mukurire wa mbembe na ni indo iriku ingi hihi kuringana nawe na muno makiria
iria ingikura kundu kuingi ta tutaririe uria tungi diversify maundu maya. Reke nyambiririe njuge atiriri, meciria maya makoretwo ho ma kunongereria indo ta ngano, mbembe, uria tumitaga monoculture system. Yes. Ni uhoro wambirire na mukoroni, tandu twareheirwo kindu gitagwo industrial farming, ati urarima na alafu ungirora uria tucitaga value chains, turoraga mumea o wika, tutiroraga urimi kijumla, a holistic systemic approach. Tutiroraga uguo tukirora urimi, murimi arimaga owe niende wa mbembe, niende wa waru, niende wa kabici, na noguo uririkane urimi ni uri siasa, it's also political. Tando umenye ona ria gwatangabwo kwambiria kuimpotwa micere naki hena biashara cio cirenderea. Kuguo turoyuria atiriri, twagiriire tuge tucenjie uria turorete. Ona riu ngirora ministry itu kuma tene ikoretwo ikirora what we call now industrial agriculture or intensive agriculture. Ati kiria kingihonia andu ati ni ngima, kiria kingihonia andu ni micere. No menye kwaga gwatuika ni ciaga na biũ ciage ni ciambiria ku importwo. Ha kweru mara benefit ki biashara maundu macio. Kuguo turoria ni atiriri, tukwenda turore sufficiency from inside as a country, not outside. Tuge atiriri, twina arimi aitu no tugeria kwihunia irio kuringana ndio tukure twimenyerie ati to kuria ngima. He hindi minister wetagwo Mudia Wori muthenya umwe ariria akiuga twagirirwo ambiriria kwari uhoro nginya wa ndono nginya ki kuringana uria bururi na andu makimukemera muno. No kiugo kiria uga ni atiriri, ni tutige gwiciria uria twarutirwo ni mukoroni ati twagiriire gukuria irio citu ina ni indo iria cirategemea madawa in out, na no cirakiriti biashara ya andu aria mari biashara cia guthondeka madawa na mafertilizer. Tondu irio icio cikuritio cibreeditwo no mpaka cihuthire ndawa niguo ikure. Koguo ni kaundu gakoretwo ho Flavel twagiririo gucenjia nginya meciria maitu. Na reke njokie ngatho na njire athikiriria itu kana oni itu ati aria maratu watch. Of late niturakenire muno CS Kagwe uyo wa Ngirigaca ati ni agukira akauga atiriri ndawa ici ni twacirugamia to ni ikoretwo igithukia urimi witu. Ni kuga atiriri, for the first time narrative ya ministry ya Ngirigaca ni iracenjia, na tukoretwo bara-ini ni muno ithui turi civil society, na ati tukoretwo tukiuga atiriri rekei tutige ati urimi wothe uranongorio uguo turauga mimea imwe, mimea irategemea madawa muno, mimea irategemea ogoni fertilizer ndingikuretari, niko tugerie nginya gwika what we call companion planting, gutukania mimea kumicenjia tomba kuhande mumea umwe. Na hani ho turauga ni turona gugicenjia, na reke tuge gucenjia ni gradual. Uyu turuga ni step imwe, tando koguo ni tutikuthira ndawa ri twina alternative practices, twina urimi ungiru turageria kurehe na tura ministry turakanira shirikina na ithui tukauga atiriri to muhaka twike urimi uria ugutegemea indo cia nja, what we call agriculture inputs. No tukorwo tukihanda uria gukwiraga ru mimea ukone kamunda gaku nyorota ati ona uyu mumea wagwa ni ukugetha gaka. Ati ona gaka kaga guthie thoko wendu kwa cia kuria alternative. Na those practices ni njega tondu apart from guteithia mazingira ma kurima maurimi na gutuhe irio cia mithemba ni uragucangira kwaga we ona wi murimi irio. Tondu ona ng'aragu no muraigua ri to andu ataoni magaga irio. Ona murimi uria akihanda mbembe theri ni agwa ri no wanyita. Reke nguririkanie njuge he director wa Ministry of Agriculture kuria Karl Rojoro wetagwo Dr. Wanjama, pole ni ahurukire. Na Dr. Wanjama augaga urimi wa Kenya ni takanyumba karaga gathiuri kare umaga ugathiururuka ugacoka haria waingira. Nduri corners cia mithemba ya practices nyingi. Nyumba ya kona ri
ni hota guthie different corners no ndoramenya muico na kiambiriria kio nyimbo na githiruri uguo niguo tutwikite ati wambiriria kurima no ngire mundu rimaga mbembe yo niki ndagikura na kundu mbembe ndiagiraga for information ku niguo ndirakwira ugukwenda gucenjia kuma kuri arimi gutura ministry ya agriculture gika na tuka tunyitanire muno na ministry ya agriculture tuhote ri kwendereithia narrative ya ambiriria ati no tucenjie mirimire itu ya gutegemea mume omwe kana guthie that industrial farming iri endaga muno madawa niguo ndagire kuga undu uyu wothe uranongoreria food security nwanyita na food security turauga to irio tu nyingi cia muthemba umwe ni irio ciratuhe lishe nutrition njega ya mwire. Okay, thengiũ mũno makĩria Dr. Warũĩ, tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩng'ethanĩra na ũhoro wĩgiĩ thĩna ũyũ wa food security bũrũri-inĩ wa Kenya. Maita maingĩ mũno makĩria thutha wa mĩaka ĩigana ũna ũgakorwo na hahũ ya ng'aragu bũrũri-inĩ. Tũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Stahili, na angĩkorwo hihi no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo rĩ, nĩ wega tũkorwo tũgĩgũcanũra ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo na kuhitukira Jishikie Rewards. Urabatara o download Stahili app, weke survey nini, oheo data, more internet, more life, na gutire gweterera na ndurarĩhio ona ndururu. Manyitanire na endia indo mwanya matuka athondeki indo itiganĩte utigirira ati we ni wakorwo ukiamukira iheo kana rewards. Download Stahili app umuthi, wikire special code Kameme FM o hau utuguona data bundles, na eweka shopping uraheo cashback coupons o hau ni uhoro muhuthu muno makiria ugatigirira ati we ni wakorwo ukiamukira iheo kuhitukira Stahili, maundu maku magathie na mbere magirire muno makiria. Daktari ri nitungenda gukorwo tugitaukwo hihi angikorwo ni uhoro wigie riri tirita ria mbere gukorwo tukigwa uhoro wigie bururi wa Kenya gukorwo kigumirwo ni ng'aragu bururi-ini thutha wa miaka igana ũna ni twiguaga ũguo no rita riri tutaririe uritu wa ndeto ĩno rita riri tugithingata angikorwo ni ucenjia wa riera uria ritarie. How serious is the situation kwa ihinda riri? Very good. Ingenda gucokia kiuria kiu kuringana na uria bururi uyu uhana, tando ucenjia wa rera tuga ucenjagia na uria tuga spatially kuringana na yani uracenjia na uria taru kwa muhiano ni turaigua ungirora in the highlands ya Kenya guku murima tuthiete nginya mwena wa Naikuru na North Rift kwina mbura. Yes. Twathie mwena wa Asals kuria thi nyumu kwina ng'aragu tando kwina crop failure matinagetha ng'ombe itire na mahiũ matire na irio. Iyo nĩ tumitaga spatial variability, ni kuracenjia kuringana na uria area ihana citira affect kana itira impact undu umwe. Tugacoka tukauga ithiaga also kuracenjania na wakati tukauga what we call temporal, ati kwina seasons ni imwe no gwikundu kuracangira kwaga mbura na kwaga kwina ng'aragu na kungi gutiri. Reke njuge ohoria tugire kiria ungirora taru ni turonio counties cia northern Kenya ni tura anticipating ng'aragu to ni koretwo season igikorwo itari njaga cia mbura mwena ucio na ru mwena witu uyu ungi wa high potential area warora mwena wa Nyandarua, Naikuru, Eldoret, mwena wa Bomet, Kericho kwina mbura. Iyo niyo climate, iyo niyo climate change. Ucio niguo ugucenjia kwa riera. Na gucenjia guku ri uria ngoretwo ngiona ri tukoretwo bururi utwe reactive. Ingiuria tungiuria ona riria minister araugire tondireigire minister uyu Diana horo wa special programs araugire twinirio cia kuigana ri twagiri gukorwo tukiyuria ni atia tukorwo tugika tondu ni tuonete ino ni cycle tukorwo twetereire ni twetagirira yes kana kuri reactaga na
kiria twitigirite muno na haha niho ngoretwo ngitigira muno ni ati ng'aragu etuikite a political tool etuikite tool ya siasa na tumenyerere muno thirikari rikahuthira tool yo tuonete kihuthiro hau kabere ndirauga ni rahuthirwo riu no koretwo ekihuthirwo kabere ati tuka tuge mwina ng'aragu toniro cia kuigana muge ni twakena muno thirikari ni iratuteithia no korwo ni hakoretwo uhoro we seamless kubangwo ati tukimenya ni uhoro tukorwo twihariirie tutikigwa na ukiario tandi rukoragwo we seamless no nyundu oyo ra amplify ori tukona ni kuru muno koguo uria tungiuria ni ati tukoragwo tugibanga mikakati ati oria tugire irio ici tandu cie mithemba bururi uyu wina irio kuringana na oria tariu kwa muhiano ri uruigwa ng'aragu Western Kenya nyundu waki andu acio Western Kenya ni mangenagia muno ri kwa mambagiriria gukora irio cia tiri ni ukuna kwina ngwaci kwina nduma kwina njugukaranga magoka wakora ni kwina mboga you know that multi-layer planting diraga ugakora kwina mbembe uguo andu acio ri icio ni tugaga ni irio cingihota guteithia andu a Northern Kenya kana baka maigirwo mbembe makaheo twagiriru niguo ndirauga atiriri first of all tuhote ati local irio cia irio no iko igiteithia ndiria maragetha cikamateithia gutari na tuhote also gutap diversity uria tukuga ya bururi uyu irio icio tagukorwo ni iracangira andu a miena kuringana na aria matari koguo uria turageria kwerethera ni atiriri uhoro uyu ona ukiamplify ori tureyuria atiriri is it a reactive approach or anticipatory approach nituko tugieterera ati urucio no wikike kana no gucituka turastuka tukaruri kwina ng'aragu nitura nigu guthuka ni kuru muno reke nguri atiriri Dr. Waruwe ndiramenya kana ni undu ukoragwo we deliberate tondu riri ndigwiciria atongoria itu na andu na atete itu ni andu matari ugi na kana tutire na andu ataramu twina andu ugi Kenyans ni andu ugi no riu ri ni kumenya matamenyaga atiriri ni tubatie gukorwo tukiga mechanisms iria ciagirire agikorwo ni icigo ici nyumu ri ni mechanisms iriku tungiga kana ni mitaratara iriku tungiga gutigirira atiriri ni twatiria andu aya kumana na ng'aragu kana uguo wakorwo kiuga atiriri agikorwo ni mwena wa Western ri ni marari mangikorwo ni ngwaci na indo icio ingi ni gap iyo ikoragwo ho niki ni kwaga gwiciria kana ni kaundu marahuthira ni undu wa uteti hihi ni kuga ati gutire irio itangikura miene yo nyumu kana thinie wa imera icio riria gwikumu njugiria atiriri planning itu niguo ndire na niguo twiyuragia ni atiriri ni tuwe cycle na in fact ogorata meteorology department ya meteorology ri taria turari nyuroni uria Dr. Gikungu the previous director arari very active na kugeria kuheana very accurate forecast cia riera aiko ni tufangite wega uria tukuhota kuhunia bururi na irio ri no baka thona tutangathe atiru kwena gutiririo kundu guku no wiyuria kiungo kimwe ndiyuragia no baka tutangathe ona tuonanie uria andu maromera matire na irio yet ni turauga ona irio ici bururi uyu ni mwaka ni mwega muno ngo ni mbembe ati ni ciumite muno tutikugia na ng'aragu na ningi mwana urio ngi ni turatangatha ni tukugia na kwina ng'aragu kwena nguri kanyurona that contradictory yes koguo uria tukorwo tukiuga ni atiriri mifango ya what we call strategic food reserve yagirirwo integrate nginya na mugunda nitige kuonekana thito-ini tu ati tumenye ona riria turauga kwina ng'aragu gwi kundu kwina surplus ya irio twina mechanism iriku ku offload irio icio ciota gukinyira andu matare na irio at that time turauga gutire irio tutige kuga tu gutire irio as a statement ego create alarm niguo no ngo ni World Food Program hanyuke ku World Food Program ri uria makorwo magikana ni ngoroto ndrona ni mareka wega muno thiko ici ri ni marageria gu procure irio kuma the local area makota gu create strategic reserves cia irio
kuma area ĩyo rĩrĩa ciĩkuo, na no njuge rĩu nĩ ikinya rĩmwe. Rĩa kerĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩrehe mũtaratara ta ũcio nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa tũragũtire irio rĩ kũrĩa gũtarĩ tondũ ũrĩa tũraria thaa ici na nĩ tũguhoro wa ũrĩa rĩera rĩkoretwo rĩgĩcenjia kũrĩa gũtarĩ irio nĩ kũrĩa gwĩkũ kwĩna irio rĩu kana gwĩkũ tũrona mbura thaa ici na nĩ kũraura wega. Koguo thika ya gĩkũũ nĩ kũya gũkorwo ĩgĩ provide a lot of support nĩguo irio cihote gũ-support arĩa matarĩ na irio. Koguo ũrĩa ugire atĩ andũ ati athomu kana nĩ athomu na nĩ nĩ tũĩ nĩguo rĩ, njugire atĩrĩrĩ, reke tũmenyerere tũtikahũthĩre kiugo gĩkĩ kĩa ng'aragu as a political tool tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo na hau kabere-inĩ na nĩguo tũrĩanĩke ndĩkahũthĩrwo rĩu. Wa kerĩ, tũhote tũkiuga kwĩna ng'aragu rĩ, tũkonania tũtige kwaria what I call general talks. Kuga tũnĩo cia kwĩna kũramaanisha atĩa? Can it be unpacked? Nĩguo na rĩrĩ, ona andũ a biacara na mote kuona ona business opportunities to thirikari yagĩrĩirwo kuona nĩ gũtirĩ irio. Twagĩrĩirwo gũtirĩ irio ona tũhote gũteithĩrĩria arĩa other stakeholders ũrĩa mangĩnyita na thirikari kũhũrana na ng'aragu ĩyo kũrĩa kwĩna ng'aragu. Ongorwo nĩ provision ya irio nĩ ĩtige kuoneka atĩ no kũgũra cereal board yagĩrĩirwo gũ-supply irio. Reke ona thirikari ĩhote ona gũ-create avenues ya andũ kuona atĩ ongorwo gũtirĩ irio gũkũ rĩ no tũteithie kũnyitana na thirikari kũrĩa kwĩna